Hau Kuaria nĩ hega biũ na nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩendete rũrĩrĩ rwake rwa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ici no imwe wa ciugo cia Akenya rĩrĩa mathiĩte na mbere makĩrekereria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wa ndeto cia kũmakania na cia kũgegania gũkorwo cikĩyumĩria ciĩgiĩ ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta abangĩte gũkorwo akĩnina ũgĩ wa Gĩthure Kindiki gĩa siasa thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, kuona rĩu ona Gĩthure Kindiki tokorwo haragĩikara na guoya mũno makĩria. Itanakorwo ngĩkũmenyithia ndeto ici makĩria ũrĩa cianjĩtie gũkorwo igĩtrend, niĩ no ngwĩhoe na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ, na please ndũgakorwo ũkĩriganĩrwo ũkĩhihinya gakengere nĩguo ũkamũkagĩra mohoro ũkĩrĩ wa mbere hĩndĩ ciothe rĩrĩa twakorwo tũgĩkũmathĩra marĩa marathiĩ na mbere gũkorwo makĩhanĩka gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na marĩa marakorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Thutha wa President William Ruto o ũndũ ũmwe na athiriti ake a Kenya Kwanza gũkorwo makĩhithũria kana makorwo makĩeheria mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua atĩ nĩguo makorwo makĩmũnina gĩsiasa na gũtua mũndũ ũgwĩtwo Professor Githure Kindiki ta Deputy President wa Kenya, atĩ nĩguo Kindiki akorwo akĩmathĩra Ruto kura gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Rĩu mũbango kana mĩbango ya kũnina mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ haraganĩte na ĩgakorwo ĩgĩthira gĩa biũ, na makĩria njata ya mũndũ ũgwĩtwo Githure Kindiki ya gĩsiasa ĩkĩoneka yerekeire gũkorwo ĩkĩninwo kahinda gatarĩ kũraihu, ona thirikari ya Ruto thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ gũkorwo ĩkĩũmbĩkwo gĩa biũ. Kũringana na ndeto ĩrĩa ĩrekĩtie gũkorwo ĩkĩanĩrĩrwo nĩ atĩ kũrekereirio nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩgĩa na gĩikaro na mũndũ ũgwĩtwo Fred Matiang'i ũrĩa wakorwo akĩnyita mbaru thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 akorwo president wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Gwĩkĩkĩte nĩ ũndũ nĩguo mũndũ agĩkoragwo akĩng'ethanĩra na mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto, ona Ruto ndaratongoria na njĩra njega kana ona hihi ndaratongoria na ũtongoria mwega, aca wĩtĩkie atĩ Uhuru maracemanĩtie na atongoria kuma mũhwa-inĩ wa mũng'ethanĩro andũ ta Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa o ũndũ ũmwe na Jeremiah Kioni na ateti aingĩ arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro makorwo magĩcemania na makorwo makĩrwo ateti acio atĩ o mũndũ wothe wĩ mwena wa mũng'ethanĩro na kĩama gĩake makaingĩra thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩrĩa twerekeire gĩa 2027. Rĩu ona ndeto ndĩkĩrĩ hau, kuona mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua nĩ akiugĩte atĩ nĩ agakorwo akĩnyita mbaru kana magakorwo makĩnyitana mbaru na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka. Rĩu onake President Muhuru kũhwĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta akauga atĩ erĩndĩ gũkorwo akĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua, kuona nĩ areka wega gũkorwo akĩhũra thirikari ya President William Ruto, kuona atĩ na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa mũng'ethanĩro arahota gũkorwo akĩhũra William Ruto. Rĩu Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ etĩkĩrĩte gũkorwo akĩguana na mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua na akĩrĩrĩndĩ gũkorwo agĩcera na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩguo magakorwo magĩethera mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i kura. Rĩu nĩo ĩtũmĩte Akenya aingĩ makorwo makĩona ũgwati mũnene, na makĩria to ũgwati ta kuona atĩ njata ya kũnina mũndũ ũgwĩtwo Kindiki gĩsiasa, kuona Uhuru nĩ akĩiguĩtwo mũno na njĩra nene kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ aikia a kura a kũu, na rĩu ona aingĩ thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua koguo Githure Kindiki mangĩtuĩka nĩ makorwo makĩnyitana mũndũ ũgũtigwo njangwa-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Githure Kindiki no one ũgwati mũnene mũno makĩria, kuona atĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua makorwo makĩnyitana na Uhuru Muigai wa Kenyatta mahota gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa gĩturwa gĩkĩ gĩa mũtongoria wa bũrũri mwaka wa 2027. Thutha wa ndeto ici kũmenyeka, Akenya nĩ maugĩte ũũ mwena ũrĩa wa comment section, na niĩ nĩ ngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ici. Na Walter Gitau kauga our own deputy president mbele iko sawa, the same way you used to make sure Kasongo wins president, use the same way to make him one-term president. Na Kipruto KE akawa the truthful leader, keep pushing and count me my vote. Na Thiongogesho yakawa keep the consultations going, because as you do so, William Samoei Ruto is confirming to Kenyans
that he's the wrong person for the job. Na modo weto Moses Wanyo Kegige akaga His Excellency Rigathi Gachagua. I'm also planning to pay a visit at your rural home wa Munyoro. I had a serious discussion with you. Truthful man, may God bless you and also guide you, sir. And Apesh Sandra Geshoni akaga now tell us who sent Embo to shout in Sisiolo when PhD was addressing his people. And Amodo weto Wawero Franklin akaga she is a leader with vast experience that he can tap for posterity. And Anyaga Kuria kawa Itugati movement growing nights and days. We are behind you, our own Deputy President Reggie na Fidel Jesus akawa sisi karaoke tried to vie in Nyanarua, but you know what you did to those associated with Oho Jubilee or Uhuru Kenyatta. And agronomist Egurat Felix KE akawa Bwana Rigathi ni alike pia Munyoro so that we can share and compare notes. And Joseph Moayerekia Muha Kenakuga planning with my fellow Nyagans used on when to come. Hashtag Wamunyoro is the best place to be. And I live to very activists akawa they know now. No, you are still in the healing mode. Bwana Gachagua, unajua ukiwachwa tu hivi peke yako unakuwa wazimu. And ajiro akawa Matiang'i and Kalonzo are mere political novices compared to the current president. If he managed to defeat Uhuru Kenyatta and his political ally Raila Odinga, both of whom had the full backing of state machinery and institutional system in the last general election, do you genuinely believe these two political lightweights stand any chance of unseating him? And a Gideon Madhito akawa incoming governor of Nyandarua, and I can check media akawa tribal supremacist regrouping thinking that they will scare President Ruto apart from few Gachagua bitter political failures and of course a few paid people by the Mount Kenya billionaires like Edwin Sifuna and Krio Malala. Everywhere is 100% Ruto. And Irene Wairi Mwako Fafakai ogitumire itugati kore isioro todo maudo timega Fafakai tumire itugati kore isioro todo maudo timega. And a krel na break yako I like your home Reggie. And a modo ogo Davis Moshu yako the perceived impeached deputy president is really arranging Mount Kenya 2027 political lineup. Anyone outside the lineup can count themselves out. Na Kenya updates akawa mzee mambo yako ilikwisha tambo etulia na uguze mlima tu. Na Joel Mushoki akawa now you are recycling and trying to impose leaders who are rejected at the ballot, most of them trying to receive their dead political careers through a Munyoro visit. And Amodo owetu Honorable George Otieno Odhiambo akago ujumbe ni ule mmoja tu. William Samoei Arap Kipchirchir Ruto must be a one-term president whether Junet Mohammed is the majority leader or not. Na Augustus Kaisar akawa Gachagua uko na PhD. Na James Thiong'o akawa walisema ati wameguza lima wapi round hii tuko hapa kwa hapa. Na Ambitious Alice Mwene Naivasha original page akawa nino ojuke gugaidie anko. And Lagat Kibet akawa we want you to have courage and step out from Mount Kenya region. You still have votes from Kikuyu, especially Rift Valley. And Isaac Shege kwa Mwagi akawa good morning Mr. Rigiji. Kuna kitu Kenya hii watu hawajui sana, watoto wanachukua ID card. Bona akichukua hawezi chukua good conduct, nayo inasemekana ID haionekani kwa system. Anaambiwa aende Nyayo House iwekwe kwa system. Bona hii ni ukora ya kura, sababu sio wengi wataenda Nyayo House sababu ya ID. Mwingine mwisho ya Kenya atakuja Nairobi kweli. Na modo oweto Willy Dero Kuaria makauka. Now that you have learned the lesson, never again will you treat your brother like the way you insulted Uhuru. And it's the only that it wasn't easy to paralyze his business empire. The lies that you said over Uhuru and his administration. And Simon Peter Maingi akauka great leader CCM karaoke. Happy for you Rigiji, indeed right readers are joining your camp. And Esther Kima kwa nobody can divide watu wa mlima, and by 2027 even Kindiki will come back home plus Ishongwa. And Amodogo to David Washira God loves Gachagua a lot. Sasa court said we had an illegitimate speaker, leader of majority, plus remember our deputy is not an elected one. Na Governor Peter Ndung'aka, what are the consultations for? And Benson Muturaka, that truthful people person near like to be part of your team.
you are a great leader. Na mundu ogwetwo Philip Mwangi aikia muhoro wake wa mwiso akauga, anything you defeat quickly is not your real enemy. What you overcome in a short time, you don't have to be concerned with that. Your real enemy doesn't go away overnight. David defeated Goliath in a few minutes. That was his real enemy. So pursued David for years. Threw spears at him in the palace, chased him through the desert. God could have delivered David from Saul in a moment like he did in Goliath. He could have taken care of him in an afternoon, no big deal. But sometimes God doesn't remove some temptations. Some desire may not go away. If God doesn't remove it, that means the grace is where to stand strong and deal with it. Gũkũ nĩ kwa mwangi wa mohoro, niĩ no ngũhe na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ nĩgetha tũgagĩkoragwo twĩkinya rĩmwe mbere hĩndĩ ciothe. Nginya mũthenya ũngĩ, niĩ njĩtagwo Mwangi wa Mohoro.